Kiroko kia muthenya wa kiumia niguo aikari a itura ria Madowale mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo-Wajir matharĩkĩirwo ni andu marekwĩrwo ni aici a mahiũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia atumia 3 na athuri 2 na magĩcina generator ĩrĩa yahũthagĩrwo kũhũra maĩ ma ndobori itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na commissioner wa kaunti ya Isiolo Haman-Shambi, tharĩkĩro ĩyo yatabandirio ni ũndũ wa mbara cia mahiũ, ĩndĩ rĩu thikũ ithatũ thutha wa tharĩkĩro ĩyo atongoria matiganĩte a kaunti ĩyo ni meyumĩrĩtie makimenereria riboti ĩno kũrĩa maugĩte tharĩkĩro ĩyo ndĩarĩ igũrũ rĩa maĩ kana mahiũ, ĩndĩ yatabandirio na itanya rĩa kũhahũra na kũingata aikari itũra rĩu. Sababu yao ya kuja kuwaua watu sio kwa mambo mengine, bali ni kutaka kufukuza watu wetu katika sehemu yao ya malisho. Ukiangalia hapa tuko na generator ambaye inasaidia kupatia mifugo yetu maji. Unakuta hiyo generator imechomwa, watu wameuawa kwa njia ya ukatili. Sio siku ile ya kwanza watu wao wanauawa kila wakati. Hii ni kuonyesha kwamba jirani yetu hawataki amani. Hawataki kuishi na amani. Tuliweza kupata maji kwa muda, lakini vile umetufanya kwa muda, sisi pia tuliona kwamba tumechoka na wao. Tunapigwa kwa kila kona. Kina kuna vita, area Modoga Shelera kuna vita, Saidi ya Basa kuna vita, na hii si mambo ya maji ama mambo ya nyasi. Atongoria maroria minister wa ugitiri Fred Matiang'i atigĩrĩre nĩ kũrĩ na makinya maratacũkio ma kũgacĩrithia ugitiri mwena ũcio, amuru aikari a matigĩtwo magĩcaka ikuũ cia nao na maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo rĩngĩ. Internal security wakisha ya kwamba wale wahalifu wamefuatiliwa na wameshikwa, kwa sababu hawajatoka mbali, wametoka hapa tu county jirani ya Wajir, na hatujawahi sikia hata siku moja kama kuna mtu yote ambaye amehusika kwa hii mauaji. Ijatokea leo peke yake, imetokea kwa mwaka huu, imetokea mara kadhaa. Hii ni function ya national government. Lazima amani ipatikane, lazima tuwe na security ya kutosha. Mali tuko na mali jirani wetu wako ni kama kilomita 15 mali tuko saizi, na wale wanatoka hapo tu wanakuja kutumaliza hapa na wanarudi pale, na serikali iko, na serikali lazima ifanye hatua ya kwamba hii watu wapatikane, na hakuna wakati serikali walijitolea kutafuta hao walifu. Na wathuri itura a mwena ũcio nĩ morotete ministry ya ugitiri kumana na kĩrĩa marauga nĩ mũthutũkanio gũka nĩ ũngania wa matharaita ma arĩithia a mahiũ. Maratarĩria atĩ mĩcinga ya arĩithia a mwena wa Isiolo nĩ yonganirio yothe, ĩndĩ arĩithia a kaunti marigainie ndĩonganirio, ũndũ ũrĩa rĩu tigĩte arĩithia a Isiolo hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo. Mara kwa mara sisi tumesalisha bunduki yetu kwa serikali pamoja na bunduki ya KPR. Sisi kama raia mwema tunakubali amri ya serikali, tunarudisha bunduki. Leo sisi ndio tuko katika taabu. Wale watu waliwaachia bunduki, hiyo bunduki yao inabaki ya kutumia kumaliza sisi. Jirani yetu yote wamebaki na bunduki ya KPR na pia na wako na bunduki ya haramu. Serikali anaonia sisi, kwa nini anachukua bunduki ya serikali pia yetu sisi nasalimisha kwa serikali? Tunabaki mkono tupu. Ona mwena ũcio ũkoragwo ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mĩtaratara ya gũcokeria aikari a generator yao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marĩ na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao o hamwe na ma mahiũ mao nĩguo mĩtũrĩre yao ndĩgatharare makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.